Gũkũ nĩ itũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrĩa atumia na athuri maumĩrĩte kwamũkĩra ceki cia tabarĩra itiganĩte iria mambĩrĩirie rungu rwa kĩgĩna gĩa thirikari kĩa NGAAF kĩrĩa kĩheanagwo kũgererio wabici-inĩ cia ambunge atumia a kaunti. Makĩamũkĩra ceki ici, mũmbunge mũtumia wa Murang'a nĩaikĩtie ihoya kũrĩ atumia na andũ ethĩ metĩkĩre kũnyitana ikundi nĩguo magunĩke. Gũkũ semi arid kwĩna project ĩretwo Ithanga Water Project na nĩyo ĩramba kũrehe maĩ ma kũnyua, na njokerie Ministry ya Irrigation, Ministry ya Water Sanitation and Irrigation nĩ gũkoretwo kwĩna program ya gũthondeka water pan nĩcio cia gũteithĩrĩria ũrĩmi. O mũndũ agaenjerwo ka water pan gake agateithĩrĩria ũrĩmi. Na njuge atĩrĩ, gũkũ kũrĩa andũ metaga semi arid areas nĩkuo kwĩ rĩera rĩega mũno rĩa ũrĩmi, tondũ icungwa rĩrĩa rĩkũraga gũkũ Ithanga tirio rĩngĩkũra na kũrĩa Kangarĩ kũrĩa nyumĩte. Koguo niĩ no kũ encourage andũ nĩ ũndũ wa food security twĩtĩkĩre kũhanda kĩrĩa gĩkũraga gũkũ. Oho nĩagathĩrĩirie thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 30%, akiuga nĩ gĩgũkinyĩra ikundi nyingĩ mũgarũ na hau kabere. No njokerie president witũ ngatho, nĩ arongereire kĩgĩna gĩa atumia na 1 billion shilling, nĩ kuga o mũtumia kĩgĩna kĩu kĩagayo nĩ tũrona an increment maybe of around 30%. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna kĩa NGAAF makĩraha imwe cia tabarĩra iria mambĩrĩirie. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩthomithio mahũthĩro mega ma mbeca ici nĩguo makagunĩka na tabarĩra iria mambĩrĩirie. Mbeca iria twaheirwo twagũrire ngũkũ, na ngũkũ icio citũ nĩ itũteithagia tondũ nĩ wamenya wendia tũmatumbĩ twĩrĩ nĩ wagũra gacumbĩ, akorwo nĩ thumu nĩ ũkũhanda gĩtũngũrũ na kitchen garden nĩ ũhandaga na thumu ũcio wa ngũkũ na nĩ ciũkaga wega. Nĩ tũrakũria ngũkũ, mbũri cia iria, tondũ gũkũ gwitũ mweri wa ĩnana nĩ kwaraga mũno, koguo rĩrĩa twaheo mbeca icio nĩ iratũteithia mũno, tondũ nĩ tũgakoragwo na mbũri cia gũkama, tũkona iria, tũkona ngũkũ cia matumbĩ, tũkendia makũrũ matumbĩ nĩgetha tũgeteithia rĩrĩa gũkũ gwitũ kwara. Nĩ macoketie ngatho nĩ kũrũmbũiyo na kĩgĩna gĩkĩ, makiuga amwe ao matingĩrĩ handũ menyitĩrĩire tiga nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaguku, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ndĩrarĩ maragwa. Mũriũ gĩtĩ gĩothe no.